Karibu nigetha tutwarane o uguo twatwarana ikinya gwa ikinya ni twarora maria me ngathĩti-inĩ cia muthenya wa umuthi no rucini rwega ningĩ nĩ tũgũthiĩ twarĩrĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ bũrũri twendete na nĩ ndĩkaga rĩrĩa ngũkorwo ndĩna mheshimiwa mũmbunge wa Embakasi North mheshimiwa James Gakuya akĩnjerera ũhoro waku ũhoro wa matukũ tuko salama na no tũratindĩka werũ ĩni na ndora kwerwo atĩa tigũthũku kũu andũ no mararĩa mũri tondu no muhaka magithie na mbere na kumatha gĩa kũrĩa tondu matukũ no marathiĩ na ũmenye Njoku gwakĩa ũtarĩ no nginya wethe Nairobi nĩ kũrĩagwo mũhuko no nginya wethe kĩrĩa kahiga karĩa ũrĩkĩenda ũguo no mũhaka makorwo atĩ nĩ kwarahũka mathiĩte kũmatha tondu Nairobi ndũrĩkora gĩthũkũma kĩa burĩ kana kĩbũga ona kana kamũtu atĩ ũgathĩe nĩ ũcoke mondo koguo nĩgetha ciringi ĩyo ĩtuĩke nĩ wamĩona rĩ na mũhaka kaba ũthiĩ magũrũ. Na Nairobi ũrona ikarĩte atĩa? Nĩ tũronire mheshimiwa Sonko aekĩra kĩrore na thirikari nene maũndũ nĩ ekũhagũrwo ningĩ kũratuĩka ndakaekũhagũrwo. Ũrona Nairobi ĩthiĩte atĩa ithuĩ tũrĩ aikari a Nairobi? Ndamĩcũthĩrĩria na kabirũ rĩ nĩ nguona mũndũ ũgwĩtwo Sonko ndegũtwarwo haro ĩrĩa ĩratwarirwo kabakaba ĩtagwo Waititũ tondu nĩ kuoneka nĩ mũndũ ũrakinyire handũ maũndũ make marambĩrĩria gũthiĩ rĩu kahora tondu rĩrĩa mũthamaki wa bũrũri egwĩtĩkĩra gwĩta andũ metagwo MCAs na akamoria othe hamwe atĩ mũbango ũcio wa kũ-impeach Sonko wambe ũigwo kando rĩ kuga he kĩrĩma kĩmwe kĩrĩa kĩngĩratwarire Sonko thibindi kĩrambire kũigwo kando na ngwĩciria we nĩagĩrĩire gũcokeria mũnene ngatho mũno tondu no ngwĩciria mũnene agĩkinya hau harĩ o kĩndũ akĩorotire no ngenda kuga atĩ no korwo mathĩna ma Nairobi nĩ marangorirwo me manene makĩria tondu wamenya interpretation ya gũkorwo gũtarĩ deputy governor nĩ ĩkoragwo ĩ gĩthĩna kĩmwe koguo Nairobi ĩngĩkorwo ndĩrĩ na governor na ĩkorwo ndĩrĩ deputy possibility nĩ gũtũma Nairobi gĩthurano kĩngĩ na ngwĩciria mũthamaki agakĩ oversight ũhoro ũcio agũcũthĩrĩria akona handũ ha gũcokia Nairobi gĩthurano kĩngĩ rĩ kaba kwamba gũtĩmũ Nairobi ĩgĩthiĩ kahora nĩgetha hihi makinyanĩrie hihi mĩbango onakorwo nĩ ya gũkorwo gũkĩrĩ na deputy atĩ ona ũngĩkinya mahinda ma gũkinya atĩ nĩ ũkũhagũra governor to mũhaka Nairobi ĩcokio gĩthurano na ngakiuga no makinya mega naguo no ũhoro wa gũtransfer nyamũ ciĩtagwo factions reke njuge ti mahinda ti maũndũ moru Njogu tondu ũngĩcũthĩrĩria Nairobi rĩ ũhoro ũrĩa mũingĩ wĩra ũrĩa mũingĩ ũrutĩtwo mahinda marĩa makoretwo ta mwaka mũgima ũhoro wĩgiĩ infrastructure mabarabara ta ma gwitũ Eastland nĩ thirikari nene ĩrutaga wĩra ũcio na koguo tondu ũkĩambĩrĩria nĩ metĩkĩrie na kũgĩa na nyamũ ĩtagwo regeneration. Regeneration ĩno yathobomirwo nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhe Nairobi subsidy tondu already county nĩ yonanirie atĩ ndĩrĩ na ũhoti na county ĩgĩkinya handũ ĩkorwo ndĩrĩ na ũhoti thirikari nene ndĩgirĩtio nĩ watho wa kũheana subsidy na nĩgetha services ikorwo igĩthiĩ na mbere koguo na kuongerera services icio irongereirwo rĩ nĩ nguona no ũhoro mwega tondu ti ũndũ ũrahũrirwo iboko mũndũ wĩtagwo governor nĩgetha etĩkĩre kũneana kũ relinquish faction icio na ithuĩ ta andũ a Nairobi kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ service delivery koguo ithuĩ rĩ tũtiguenda gũtinda tũkĩenda kũigĩrĩra siasa atĩ nũ ũraruta wĩra ũyũ thirikari nene yakorwo nĩ yawoya nĩ yoe nĩ ĩũrute tondu itũ bata tũrenda service delivery na makĩria Njogu ndingĩhota kũriganĩrwo nĩ ũhoro wa takataka tondũ takataka cia Nairobi no wamenya ciothe itimagĩra gwakwa Dandora na nĩ gĩkuũ gĩkoragwo kuo tondũ nĩ mĩrimũ ya gũtũndũ matũra ma inhalaga toxics ũtukũ na mũthenya na tondũ wĩra ũcio nĩ ũkoretwo ũritũhĩire county ya Nairobi rĩ niĩ ndĩrakena rĩrĩa thirikari ĩno nene ĩretĩkĩra kuoya faction ta ici nĩgetha ũhoro wa takataka ici cia gwakwa address tondu ũremete ku address kana nĩ ũndũ wa gũkorwo county ndĩheanaga goodwill koguo thirikari tũgeciria ihinda rĩrĩ nĩ ĩgũtũhe goodwill nĩgetha tuone partner wa gũthĩa takataka ici itige gũtuĩka atĩ atĩ gũtũra monster gũtũra andũ makuaga ũtukũ na mũthenya nĩ ũndũ wa gĩko ta gĩkĩ na nĩ wega mũno kũmenya atĩ gũtirĩ bata wa gwĩciragia ũrĩa tũgũthondeka gĩko na twarĩkia gũthondeka gĩko gĩkĩ tũtiĩkaga mathabu ma ũrĩa gĩko kĩu tũkũhota kũndiru nakĩo na nĩgetha gĩtige gũtuĩka ti thĩna wa andũ rĩngĩ gũtuĩke nĩgetha kũrĩa kũrĩ gũikare kwĩ habitable tondu no mũhaka gũkorwo gĩkona ĩmwe ya Nairobi ĩkaigwo takataka no takataka ĩyo ndĩagĩrĩire kũrekererio Njogu ĩtuĩke permanently nĩ thĩna wa andũ amwe tondu gũtirĩ mũkenya lesser than the other. Watho wa Kenya ũtũhete ũigananu koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩikĩrio takataka gwake mũrango-inĩ anyuage takataka ĩyo ngauga ũhotomu ũrĩa ũkoretwo kuo ihinda rĩrĩ ngwenda kũria thirikari nene yoe ikinya na yoe ikinya rĩa naihenya o ũguo yoire faction ici Tũtigĩrĩre atĩ tũtinarungĩrĩrwo rĩngĩ nĩ takataka. Nĩ bilaga mũno andũ a Dandora gĩko gĩothe kĩa Nairobi nĩo mokaga gũitĩrĩra. Kaba o estate na njogu kwaria ũhoro wa mongerora ũrĩa takataka managagwo elsewhere, it is very simple. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ recycling plant kũiga hau na gũthiĩ na kwambĩrĩria gũthĩa hatirĩ ng'ano njerũ. No kũheana goodwill ĩyo nĩgetha process ĩyo ĩrĩke, nĩgetha ngorwo nĩ mũndũ ũcio wĩtagwo partner oneke, oka amba kwĩrwo arehe mirioni 100 kana 2 akora. Rĩu gũgĩkinya ihinda ta rĩu mũndũ ũroka gũgũteithia ũramba kũmwĩra rehe handũ ha kwamba kũmũhe kũmũcainĩra memorandum athiĩ site, ona ndũnamba kũmũhandĩra site wambĩre kũmwĩra rete. Hii haiwezekani. Koguo rĩu ũhoro ta ũyũ no ũteithĩkire thirikari nene ĩngĩkũra maitho na nĩgetha ĩmenye andũ arĩa makuaga nĩ andũ a Kenya ti andũ a Uganda. Bas tukirora maundu mangĩ marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na nĩ ngũkena twĩna mheshimiwa Gakuya, nĩ mheshimiwa wĩna experience nene, koguo niĩ twĩ nawe no tũteithĩke mũno rĩrĩa gũtũcokeria system nĩ a system system tũrerwo ũhoro wĩgiĩ na njĩra nguhĩ. System nĩ thirikari, na system nĩ kuga atĩ nĩ honge cia thirikari, na ũhoro ũrĩa mũnene ũngĩenda kũrora system nĩ kuga atĩa, nĩ kuga ta rĩu ũngĩrora ũrore kĩndũ gĩtagwo Office of the President, ĩthiumĩte igũrũ ĩgathiĩ kinya he headman, ĩgaikũrũka ĩgatiga DCC, ĩgatiga DO, ĩgaikũrũka kinya ĩgakora mũndũ wĩtagwo sub chief. Ona iratathi rĩandĩkagĩra andũ rĩandĩkĩtwo Office of the President. Ĩyo yothe nĩ system. Koguo system ĩyo nĩ system ũguo ĩhana, na nĩ system nĩ kiugo arĩa makoretwo me thĩinĩ wa thirikari kana arĩa matungatagĩra thirikari ta administration. Ĩyo nĩyo system. Na rĩu system nĩ ĩthiaga ĩgakĩra hau tondũ nĩ wakĩona nĩ kwagĩa cabinet. Cabinet nayo no system ĩrĩa ĩngĩ, na koguo nĩ honge rũnene, na kiugo system nĩ wide, ti gĩkuhĩ, tondũ nĩ kuga nĩ wathanĩre wothe wa thirikari. No rĩu ĩno ĩgũtũma namba 2 thĩinĩ wa bũrũri, Deputy President agĩkorwo agĩkaya system ĩna njama cia kũnina na ĩrahũthĩra DCI, nĩ system ĩrĩkũ ĩngĩ ĩyo tondũ ti cibũ? No ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ atĩ nĩ nene ĩambagĩrĩria rũgongo. Ta rĩu ũngĩrora haha rĩ, Office of the President yaikũrũka ĩthiaga harĩa UP, ĩgakora mũndũ wĩtagwo Interior Minister, ĩgakora mũndũ wĩtagwo Interior PS. Ũhoro wambagĩrĩria hau, na wona mũnene wa ũgũtwo Deputy President agĩkaya rĩ, instruction iria nyingĩ cikũrũkaga na thĩ cikoragwo ciambĩrĩirie hau, na hau niho arĩa mena kĩanda mambagĩrĩria kũheo instructions. Koguo waigua nĩ ũrakinywo ũkamenya ũkinyĩtwo kuma hau rũgongo ũikũrũkĩte thĩ. Aya, o wega kũmenya ũguo. Aya, nĩ tũraragia cia BBI ya Meru, tũraciaria icio irakira iroka cia mũndũ ũgwĩtwo Sergeant Kipyegon Kenai, na nikio muthenya wa Juma Deputy President ya murakaru muno ni aheanire uhoro uyu na akiaria na marakara, na niho akire nginya uhoro wa system na akiaria uhoro nginya wa DCI Kinoti ni kuhuthirwo arahuthirwo. Ndeto ino yothe uramiona atia uhoro uyu wigie tende ino yaheanagwo mheshimiwa, na uhoro wigie gikuũ giki gia Kenai na uhoro wigie wabici cia DCI? Ũndũ ũmwe Njogu ngwenda kuga na ngwenda kwĩra mũkenya harĩa eroreire nĩ atĩ maũndũ maya nĩ maũndũ merĩ. Maũndũ maya no akorwo arĩ njama thondeke, na ĩkorwo mũndũ wĩtagwo Deputy President ndamĩũĩ ona ndarĩ na crew yao. Na hihi rĩ, it can be very unfortunate angĩkorwo nĩ oĩ mĩbango ĩno kana njama icio ciothe igĩthiĩ na mbere, tondũ ĩno nĩ proe, tondũ obici ya Deputy President ndĩkaga procurement cia mĩcinga. That is the fact. Na koguo rĩ, ndĩrĩ kĩndũ obici ĩrĩa ĩngĩ procure gĩtagwo mĩcinga. Ũcio nĩ wĩra wa DOD, tondũ ũcio nĩ wĩra wa defense. Na koguo kĩrĩa gĩothe gĩkoragwo gĩathiaga na mbere Njogu obici ĩyo gatiarĩ ũndũ ũngĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ ũconman. Koguo hatirĩ biacara real ĩngĩkorwo nĩ yathiaga na mbere hau, tondũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩka procurement kwa DP, kwa DP service ĩrĩkĩrĩre nyamũ ya kũgũra mĩcinga na ĩtuĩke legal. It cannot. Na nĩkĩo nĩ hakwa nĩ ngũrora ngoiga no gũkorwo nĩ andũ arĩa mandiragwo nao nĩ andũ matoĩ system cia Kenya iria irutaga wĩra, koguo makorwo nĩo mahingũrĩirio mahũrĩrwo gacego handũ o makamwo kĩrĩa marakamwo. No gũtirĩ ũndũ real ũngĩkorwo wabangĩtwo atĩ nĩ ũndũ legal atĩ process ĩngĩarĩkire ĩtuĩke atĩ nĩ process ĩrarugwo na ĩhĩe kuma kwa Deputy President. Tondũ maũndũ mangĩ mĩcinga ona korwo no marĩrio ha kana ha, finally andũ arĩa mareka procurement nĩ DOD, no not anybody else. No ngwenda kuga ũngĩrora ũrĩa mbara wethiĩte nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ mũndũ ũyũ wĩtwo Echeza deal ĩno amĩbangĩire obici ya Deputy President. Mwaki ũcio nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mũnene na hatirĩ mũndũ ũregete ona rĩu kuona gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo sergeant gĩkoneka ũrĩa watuĩkire atĩ nĩwe wamũkĩire andũ acio na akĩmatwara conference harĩa magire gũgĩthiĩ gũcirĩra ndeto ĩyo. No warora saga ĩyo yothe nĩ wega kũrora maũndũ macio na njĩra igĩrĩ na uge atĩrĩrĩ ona mũndũ ũgwĩtwo DCI akĩruta riboti ya kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Kinei nĩ kũragwo oragirwo na most likely oragirwo nĩ andũ ao ũhoro ũcio wĩkĩkĩte thĩinĩ wa obici ĩyo ya deputy president rĩ. Niĩ nĩ nguga no wega tũkoraga tũkĩruta statement imwe tũgathiaga kahora tondũ niĩ gĩkuũ ndikwenda kũrũgama na mũsimamo wakĩo kĩoimire kũ nũ woraganire no nĩ njũĩ investigators no mahote kwanĩthi na gũkinyĩrĩra tondũ no mamenye rithathi ĩrĩa yoragire mũndũ no nĩ bunduki ya mũndũ ũgwĩtwo Kinei mwenyewe yamũragire tondũ bũrũri ũcio nĩ igĩcoka igathiĩ test na nĩ mekũmenya mũcingo koguo kinya expert arĩa metagwo real expert akorwo ũrĩa position ĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩikara nĩgetha wĩrathe hana na nĩgetha tondũ mũndũ ũcio atuĩkaga ethethire kuma haha rĩrathiĩ kĩambata na gũkũ ũrĩa hihi possibility gũgĩkorwo nĩ kũrathwo kana ti kũrathwo niĩ icio njogu ndikwenda kwaria. I'm not expert on that. No njuge atĩ no nyende ndeto ici indirwo nacio very maturely na andũ me very sober itigakorwo nĩ ndeto cia kũhaka andũ arĩa angĩ ti ndoro koguo no njuge arĩa maracihold maracihandwo ihandwo with care no itikerekerio mũndũ na itigakorwo nĩ mbinu ĩmwe ya kũhuhũra andũ arĩa angĩ politically ũguo noguo ingĩhoya na nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka hau kũhuhũra andũ kũhuhũrwo tondũ ũngĩona mũndũ mũthamaki wa number 2 agĩkaya mũkayo ũrĩa arakaire na ũguo nĩ kuonania nĩ mũndũ ũrona maũndũ na ndariri iria mahana na akona atĩ ona ndĩ thĩinĩ wa system rĩu niĩ ndĩ mũndũ mwĩkĩrĩre mbaria no korwo gũstay arageria gũkinya akahingĩrĩrio kana tũmĩrango tũngĩ arageria kũingĩra tũkahingwo na nĩ wĩraga kuona Mombatha aikĩirio nguo nja kũrĩa gwake mũciĩ ũguo ndingiuga atĩ tũharo atĩ nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tondũ ũngĩona deputy president official house yake akora indo cigĩtwo nja akauma agathiĩ gũkoma mũkawa ũgwĩtwo English Marina ti maũndũ mega mũno Njogu. Kahinda-inĩ gaka nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ kũheana pole kũrĩ family ya mheshimiwa mũmbunge wa Msambweni Suleiman Dori ũrĩa tũramenyithio nĩ arĩkĩtie kũhurũka nĩ mwenzako Suleiman Dori. Dori na nĩndonete mũndũ mũhinyĩrĩrĩku nĩ mwĩrĩ Ngai. Dori has gone. Nĩ ahurũka nĩguo tũrarĩkia kũmenyithio thaa ici nĩ breaking news. Very unfortunate. Ona ũngĩhe rũtha ona niĩ reke njoe mwaka ũyũ Njogu na niĩ ngĩhe andũ a kũrĩa Msambweni rambirambi ciakwa na ndĩmere nĩ matigwo nĩ njamba ya bata mũno harĩ bũrũri. Ũyũ mũthuri nĩ mũthuri ũtararĩ mũthuri atĩ ũngiuga atĩ nĩ mũteti wa mwena ũyũ kana ũyũ na nĩ mũndũ ũrarĩ very neutral na kũnyitanĩra na andũ arĩa angĩ. Poleni sana watu wa Msambweni na mwathani amũhe hinya na mũkĩgĩe na ihinda rĩega rĩa kumagaria njamba ĩno na nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ. Poleni sana kũrĩ family na arata ona aikari a Msambweni. Haya reke rĩu tũgĩcokererie ndeto-inĩ itũ na nĩ pole kũrĩ family. Nĩ ndeto ĩgiĩ deputy president nĩ araririe na aroiga tiganai na andũ akwa ũkai kũrĩ niĩ. Aroiga atĩ MP, senators, mũndũ wothe onekana tarĩ mũrata wake nĩ aretherwo mahĩtia. Ndeto ĩyo nĩ ũrona ĩkĩyumĩria na njĩra ona ĩrĩkũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Kana nĩ andũ marang'ethanĩrwo nao mahĩtia marĩa mũndũ ekĩte mtu abebe msalaba yake. Ũhoro wa ma Njogu nĩ wega kũmenya na kuga na gũkorwo tũkĩaria ũhoro wa ma tondũ thĩ ĩno tũtigũtũra no ma nĩ ĩtũmaga andũ makorwo mũndũ akĩigua ecetete free na niĩ nĩ njugaga ndĩaragia ũhoro wa ma Njogu tondũ ma nĩ ĩgũtũma njiguage ndirĩ na thirĩ wa mũndũ na nĩ wega kũgwetaga kiugo harĩa kĩrĩ na ũngĩcũthĩrĩria mbunge ĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ nĩ tofauti na mbunge ĩrĩa twathire ĩrĩa hĩtũku. Mbunge ĩyo mĩaka ĩtano tũraikarire gũtarĩ gĩthĩna na gũtarĩ andũ kũgio no ĩno mbunge na nĩ mĩaka ĩrĩ na nuthu twathiĩ Njogu maũndũ marĩa tuonete nĩ maritũ tondũ Njogu gũkĩrĩ mũmbunge tau niĩ no ũkorwo thimũ ona ti ta ithano no kaĩ ndũhũragĩrwo kuma handũ hangĩ ũigua ũgatũmĩrwo mũndũ ũgatũmĩrwo ũngĩ koguo waigua gũkĩrwo ũguo rĩ andũ nĩ makoretwo kũrĩ andũ makoretwo me persuaded ona niĩ ndĩmũhũrĩre thimũ na ngera mũndũ niĩ ndirĩ na ũru na ndirĩ na thĩna na mũndũ na ndirĩ na tondũ rĩu as long as rĩu ndũngĩnjĩra atĩ angorwo deputy president nĩoka gwakwa niĩ ngoya magũrũ ngora ngamũtiga tondũ rĩu nĩ kuura ndikĩrĩ mũteti ona raia ĩkũkĩndua ndĩtake niĩ njute ndugaga Njogu niĩ ngũkorwo ndĩrohe president Na ngorwo he royal na kĩama gĩake kĩa Jubilee na mũnini wake ngoragwo ndĩ royal tondũ nĩwe mũnini wake. Rĩrĩa agatiga gũtuĩka mũnini wake rĩ, royalty ĩyo no kwehera ĩkehera. No royalty ĩyo ĩigĩtwo ho nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ mũthamaki wa bũrũri nĩwe mũthamaki na deputy wake nĩ William Ruto. Andũ acio erĩ niĩ no nginya ndĩmahe gĩtĩo kĩao na na royalty yakwa ndĩngĩthama hau. Ngacoka ngamenya kĩama kĩrĩa kĩrathana nĩ kĩa Jubilee na party leader nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy party leader nĩ William Ruto. No rĩrĩa kũrĩkinya mahinda mangĩ gũtuĩke atĩ tiguo kũrĩ na system nĩ ciacenjia na structure nĩ ciacenjia, Njogu, I'll be loyal hau hangĩ tũrĩkinya. No thaa ici niĩ ndũngĩnjĩra ngorwo rote yakwa ĩ handũ hangĩ, tondũ wagĩkorwo nĩ mũndũ ta mũndũ ũtagwo Raila Odinga, ona ingĩgeria gũtwara rote yakwa harĩ we ndingĩhota, tondũ wa mbere ti mũndũ tiwe mũthure kĩama-inĩ na ti wa Jubilee na gũtirĩ manja twekire na ODM. Koguo ODM nĩ kĩama tofauti na Jubilee nĩ kĩama tofauti, koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩcenjia rote o ta ũrĩa mũ ODM nake aripotaga na ekaga ũrĩa Raila arenda. Ĩna nĩ ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ekwenda nĩguo nĩguo njĩkaga. No njuge atĩ andũ nĩ makoretwo marĩ athĩni na makĩria nĩ system ĩyo waigua ĩgĩtwo system. Yes. Na andũ magakorwo marĩ agiu na macira andũ magathondekerwo maingĩ. Yes. Koguo waigua andũ makiuga nĩ mũndũ nĩ mũnyite mũndũ o ũguo, tondũ ta rĩu ũngĩcũthĩrĩria ambunge angĩ gũtirĩ mũndũ ũtaigirwo investigation gwake. Gũtirĩ mũndũ ũrakora atĩ ga CDF nĩ karekwo tũndũ tũngĩ tũratuĩrio gũtirĩ. That is what it is. Andũ arĩa monekaga ta me mũrengo ũngĩ. Na niĩ nĩ njendaga kuga gũtirĩ mũrengo ĩrĩ. Na niĩ ndirĩtaga tangatanga. Na ndirĩ kĩereweke. Niĩ njugaga ndĩ Jubilee. Tondũ mĩrengo ĩno ndĩrĩ kũndũ ĩtũtwaraga, Njogu. No niĩ as a person ndirĩ hĩndĩ ingĩruma mũndũ wĩtagwo deputy president. He is elected in what we call in one party man na president. Koguo acio erĩ nĩ unit ĩtagwo presidency. Na niĩ ndingĩmĩtuĩra mata. Yeah. Koguo rĩ mũndũ ndangĩnjĩra atĩ njuge atĩ ndĩrũga gũikĩria mũndũ wĩtagwo deputy president mahiga kana ngaikĩrie mũthamaki wa bũrũri mahiga, ũndũ ũcio ndingĩruta, Njogu. Andũ acio erĩ na wega andũ ateti arĩa twĩ nao, tondũ akorwo kũrĩ andũ magaĩte Kenya nĩ politicians na makĩria politician arĩa me thĩinĩ wa Jubilee, tondũ ũngĩrora haro ĩrĩa nene nĩ andũ arĩa marehire haro ya kũruma na gũikĩria mahiga mũndũ wĩtagwo deputy president na kũmamenithania na president. Na andũ acio rĩ, angĩkorwo andũ nĩ makinyire handũ makĩona mũndũ ũcio wĩtagwo deputy president ndagĩrĩire gwĩtwo deputy president, maũndũ marĩa magĩrĩire gũkĩoya ikinya nĩgetha atige gwĩtwo nĩ andũ a kũruma mũndũ obici, gũikagĩria mũndũ mahiga obici, nĩ njĩra icio ciagĩrĩire kũhũthĩrwo mũgetha mũndũ ũcio atige gwĩtwo marĩtwa macio agĩtagwo, tondũ rĩrĩa ũraruma ũraikie mahiga nĩ obici ũraruma, na obici ĩyo nĩ obici ya Kenya na ikarĩtwo is a Kenyan office na nĩ symbol ya Kenya. Tondũ rĩrĩa ũraikia mahiga kwĩ deputy president ũkĩmwĩtaga mũici, ũkĩmwĩtaga maũndũ maritũ, ũrauga thirikari ya Uhuru ĩihũire mĩitũ. Noguo nĩguo mbica ĩrĩa ũrenda kuga, tondũ ũyũ nĩ deputy wa president, ti deputy wa mũndũ ũngĩ. Yes. Nĩ ũrona mĩena yerĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna itĩo icio rĩrĩa ningĩ ũkũigua gwakinya atĩ gũtirĩ ũndũ ũrekĩka Kenya, ĩgatiga gũtuĩka presidency ĩgatuĩka President Uhuru Muigai wa Kenyatta gũtirĩ ũndũ areka, kana ona ũkaigua atĩ tũtingĩahotire ithuĩ twarĩ arebi o ta ũrĩa kũratarĩirio mwena wa Meru, ĩkorwo nĩ mĩena yerĩ ĩratĩa wabici ĩno ĩretwo presidency. Ndĩrakwĩra gũtirĩ mwatũka ona mũnini wagĩrĩire gũkorwo ho na mwatũka wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo thirikari ya Jubilee ndwagĩrĩire kuoneka ona sekundi. Na mũnene wa bũrũri angĩenda kũnina mwatũka ũyũ mena mũnini wake ndũkaiguĩka rĩngĩ, tondũ arĩa mangĩikara thĩ na merane atĩ ndikenda kũigua kĩndũ gĩtagwo nyamũ ici ciĩtagwo tangatanga na iyewereweke ici nacio tũtigacigua, na o erĩ mage kũ entertain ngurubu icio. Koguo acio mangĩikara ma kĩndũ kĩmwe ũguo gũtirĩ mwatũka ũngĩ, ũyũ mũndũ wa gatagatĩ ndangĩona gwa kũingĩrĩra. Koguo na njĩra njũru acio no macokie bũrũri raini, tondũ harĩa tũkorwo tũtete raini tũkauma nja nĩho thũ itonyagĩra. Tondũ ũngĩrora ta rĩu ũmũthĩ rĩ, ndũngĩmenya twĩ ha, tondũ angĩkorwo rĩu nĩ deputy president ũranegena akoneka atĩ nĩ mũndũ desperate harĩa tũrĩ thaa ici rĩ, no ũngĩ save angĩkorwo ũcio nĩ deputy president, he is desperate na arauga system nĩ ĩmũkinyĩte mũico. Koguo rĩ, niĩ ngiuga na ihoya rĩrĩa ingĩkorwo narĩo ĩnene nĩ atĩ tũtigeterere tuone maũndũ mangĩ manene gũkĩra marĩa tũrona, tondũ maũndũ makĩra haha rĩ, maũndũ maya macokaga gwĩ community citũ, tondũ rĩrĩa mũthamaki okĩra oiga biũ nĩ mũhihinye na ekona andũ arĩa mangĩikia mangĩhota gũcoka kuga atĩ no ma fight back, nĩ andũ monaga mũndũ wao rĩu nĩ mwere haro, na ũgakora mathĩna ta maya no macoke matũkore grassroots, makorage andũ arĩa maikaraga nakuo. Ũguo ĩno nĩ reke njuge nĩ njoto ya kisiasa tũtangĩenda ĩkĩre hau. No tondũ niĩ hakwa ndiũĩ harĩa yenda gwĩkinye, niĩ ndingĩhota kuga tondũ maya nĩ maũndũ matagĩrĩire gũtherema gũkĩra stage ĩrĩa tũrĩ, na nĩ maũndũ tũtagĩrĩire gũkorwo tũkĩmaigua. Na ihinda rĩrĩ Njogu, nĩguo ngwendaga kwĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩtũhenia atĩ rĩrĩa twaria twagweta kiugo kĩa presidency kana President of Republic of Kenya, mũndũ ũcio wĩtagwo deputy wake etagwo Deputy President of Republic of Kenya. Structure ĩyo angĩkorwo biũ kwĩna thĩna ũkĩrĩte njano, mũnene wa bũrũri agĩrĩire kwĩyaria. Yes, no we ũngĩra andũ rĩu kumagia hau rĩu niĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia maya na maya na maya, niĩ rĩu kĩrĩma gĩkĩ nĩ gĩakinya mũico, tirihota nakĩo, nĩgetha na ithuĩ tũtige gũkorwo tũkĩruta wĩra wa kũjanjaga andũ na kĩndũ gĩtagwo body language, atĩ tondũ ndiramenya ũrĩa mũthamaki arenda, ndiũĩ ũrĩa deputy wake arenda, ndĩrathoma body language ciao, tondũ gũtirĩ mũndũ kĩrĩa kĩ ngoro, gũtirĩ mũndũ ũreyaria. Ũguo niĩ no njuge nũkorwo no kũgĩe na njũng'wa ya andũ gũikarania, na nĩ kũrĩ kĩama gĩkĩ gĩtagwo Jubilee, na ciama nĩ ciikaranagia thĩ na kĩama gĩgeta delegate ciakĩo gĩgacira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa kĩama kĩrona atĩ nĩ maũndũ matarathiĩ wega thĩinĩ wa public. Na handũ ha tũkoragwo tũroneka thaa ciothe tũkĩhakana ndaka kũrĩ Mwanjikũ, tũkĩhakana ndoro, kĩrĩa kĩngĩgiria kĩama gĩkĩ kiunanĩre njũng'wa nĩ kĩ? Yeah? Kĩama gĩkĩ gĩtagwo Jubilee, the ruling party, na nĩgetha ngorwo kwĩ mũndũ ũhĩtĩirie kĩama, kĩama kĩoe makinya ma kũmũikia nja akorwo nĩ ahĩtĩirie kĩama, na akorwo kwĩ mũndũ ũngĩ kũrekerwo ahoe kĩama na tũnine mũkuũ ũyũ. Tondũ Njogu, harĩa tũrorete rĩ, tũtirorete handũ hahana gũthiĩ na mbere gũthondeka, tũhana gũthiĩ na mbere gũthũkia. Na ngorwo tũrauga we are building bridges, reke twake bridge ciothe Kenya ng'ima, no tũtigakorwo gwĩ kũndũ tũracimomora na gwĩ kũndũ tũracitũgĩria ciakwo, Njogu. Ũmũthĩ nĩ tarĩki 9 mweri wa 3, mĩaka 2 ka kuma ngeithi ciageithanio. Ũngĩrora wega na ũru, tondũ Nyambere kana ndiũ kana nĩ Elizabeth Nyambere kana Elizabeth Wangari wainĩte ndĩratiri igũrũ ngĩthima mawega na maũru, reke mawega makwa maingĩhe. Ũngĩthima thaa ici ratiri-inĩ wega na ũru wa ngeithi iria ciageithanirio mũthenya ta ũmũthĩ mĩaka 2 mĩthiru harĩa Harambee House, nĩ mwena ũrĩkũ ũkũritũha? Na njĩra nguhĩ, Njogu, nĩ wega kwĩra mũkenya nake nĩ oneire na maitho, na reke njuge atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ maciaro mega makĩo na maũru makĩo. Na ngĩenda kwaria ũhoro wa mawega ma nyamũ ĩtagwo building bridges kana ngeithi cia Uhuru na mũndũ wĩtagwo Raila Odinga, nĩ njega tondũ nĩ cianinire njoto ya gĩsiasa ĩrĩa yarĩ bũrũri-inĩ. No gũtirĩ hĩndĩ kĩndũ gĩkinya handũ tũtuĩke atĩ Raila rĩu tuonaga ta akinyire bedroom na ti mũthure nĩ mũndũ na kura. Eh? Na akorwo atĩ nĩwe wendaga ũkorwo akiuga, ũngĩrora rĩu akoragwo ahana ta outshine kinya mũndũ wĩtagwo deputy president, nĩ ta gũtarĩ nĩ ta we watuĩkire na mũndũ ũyũ ti mũikirie kura na mũndũ. Koguo it's so bitter na and very painful we wĩ mũthuri ũkĩona atĩ ũrĩa maũndũ maku marathiĩ makĩhakagwo ndaka. Ũmũthĩ Raila ũngĩmũrora nĩwe ũhũraga Ruto mbara ĩrĩa ndungu mũno na nĩwe mũikagĩria mahiga marĩa maingĩ mũno. Andũ acio nĩ maragire gũkorwo ao nĩ mekũ handshake, tondũ oigire handshake yake nĩ yake na mũnene peke yake, nĩ tondũ nĩ etigĩirie akĩmenya wega atĩ thũ yake ti Uhuru. Uhuru nĩ ekũinũka tondũ tamu ciake nĩ gũthira irathira, no akĩmenyire mũndũ ũrĩa mang'ethanĩire nĩ mũndũ wĩtagwo Ruto, tondũ mena kĩharo kĩroretwo kĩngĩ gĩa 2022. Koguo rĩ, na njĩra nguhĩ, strategy yake nĩ kũhakikisha atĩ haha omba na hau omba hau ona mũgongo wa kũmba ekũhũthĩra hau athigithe mũndũ ũyũ ũngĩ biũ kinya atigĩrĩre nĩ amũnina. Na korwo Raila no orio, ndangĩenda makinyanie na mũndũ wĩtagwo Ruto 2022, angĩenda kũmũninĩra haha, na kĩo no Orengo akiuga nĩ ekũrehe impeachment motion na hota gũkĩrehe no hĩtũke no wega. Korwo no tondũ bata kĩrĩa kĩramathumbũra mangĩrĩkania na Ruto kabere atĩa matarĩ marakinya 2022, makorwo thabarĩ yao ĩmunyoroko. Koguo twĩna andũ twanyitanire nao tũgĩciria atĩ no kũrehe harmonization ya bũrũri hamwe, no agenda yao it's beyond that. Nĩ andũ ngwĩciria atĩ tũkũnina ũyũ atĩa nĩgetha thabarĩ itũ ya 2022 ĩkahũtha. Koguo na njĩra nguhĩ tũkuga nĩ kwĩ mawega tũkĩonete ma gũkorwo atĩ bũrũri no bũrũri ũngĩkorwo atĩ nĩ wahorera tondũ gĩthumo nĩ kwahora, no tũtige Rift Valley mwaki ũgĩakana. It's unfair. No mũhaka tũgĩe na balancing and we must strike that balance atĩ tũtigakorwo atĩ kwĩ mwena ũmwe twahoreria twatiga ũrĩa ũngĩ ũgĩakana, tondũ rĩrĩ, we are building bridges, we must build bridges all over. Na niĩ ndikuga he bata ũgũkorwo kwĩ mĩbango ĩrabangwo na mũndũ ta deputy president ndarahusicwo mĩbango ĩyo, tondũ nake ena andũ thutha, na ti kuga atĩ ndarĩ na mirioni ciake ta inya ithano na kũu Nyunju rĩ, o ta ũrĩa Raila atagĩte ciake. Koguo reke tũtige kũhũthia andũ amwe. Tũgĩe ngũũ nĩ maũndũ ma kũrehe maũndũ hamwe, andũ othe marehwo hamwe, na ĩkorwo nĩ handshake ya andũ othe, no ndĩgatuĩke nĩ handshake ya andũ amwe tondũ nĩ ĩkũritũha. Yes, na Njogu, nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo gwĩ kĩrĩma kĩnene mũno haro ĩno ũguo ĩrathiĩ, tondũ andũ nĩ mareringĩrĩrio kĩndũ matekwenda na nĩ marĩrega. Na nĩho ngũkũrehaga. Kũratuĩka Raila nĩ aratindĩkĩrĩrio hena mũbango wa kwendia Raila nĩ ũndũ wa 2022. Nĩwonete makinya macio tarĩ mo marakinyũkio? No makinyũkio, no andũ no mende gũkinyũkia mau, no mũingĩ wa Kenya no ũng'athie. Koguo kĩrĩa kĩna bata nĩ ũkwamba wenderia endio Wanjikũ angĩmĩgũra nĩ wega, tondũ itua rĩa mũico nĩ rĩa Wanjikũ. Yes. No niĩ ndarora ndariri rĩ, ti kuga atĩ Raila nĩ mũgeni Kenya, gĩtiageretie maita 5. Koguo reke ngwĩre, angĩkorwo he kamuku karĩ ho na rũrĩrĩ rĩ, ndikuona atĩ thaa ici nĩ gegũkorwo gagĩtuĩka atĩ nĩ gegũkinyanĩra. No niĩ ndirĩ ũndũ ingĩona wĩ mũhĩtanu Njogu, angĩkorwo maũndũ mothe marekwo igũrũ rĩa metha na hatarĩ mũndũ ũhithĩirwo kahiũ nĩ andũ arĩa angĩ. Koguo angĩkorwo maũndũ me metha-inĩ, Raila nĩ agĩrĩire kũheo ihinda rĩake endie, angĩgũrĩka itue. Nake ũrĩa ũngĩ ndakae gũtuĩka atĩ arahakwo ndaka nĩgetha aninwo gĩũteti. It's unfair. Na angĩkorwo mũndũ wĩtagwo deputy president atĩ fairly atĩ kwĩna ciĩko ekĩte ciĩna ndoro ya gũtũma atĩ akinyio ikinya rĩngĩ rĩa watho, Njogu gũtirĩ watho ũgirĩrĩirie. No andũ matikende kũrehe nyamũ ciĩtagwo witch hunt, atĩ kũhĩta mũndũ ta mũici makĩmũheaga marĩtwa maritũ maritũ, na ũguo tiguo mũndũ ahana. Na ngũkũra niĩ angorwo kwĩ haro ĩhũrĩtwo mũndũ na ndĩngenetie nĩ ũrĩa tũhũthĩrĩte haro ya gũikia mahiga kũhũra mũndũ ũcio, tondũ mũndũ ona akĩenda gũcorerwo acoragĩrwo na ũgĩ, no ti kũhũra mũndũ pa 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 atĩ kinya mũndũ wothe akona wothe nĩ arona atĩ haha hena mũndũ ũthondekeirwo njama. It's unfair. Na ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ twagĩrĩire gwĩciria Njogu, tondũ tũtiagĩrĩire gũgatigwo atĩ ithuĩ tũkĩoneka ta tũtarĩ andũ, ta tũtarĩ na bata wa rũciũ rũngĩ, atĩ rũciũ rwitũ rwenda gũthira ũmũthĩ. Aca. Mũndũ wĩtwo Raila Odinga harĩ kũgerera mĩtambo ya Twitter arandĩkĩte kaũndũ thũ kũragĩtuĩka nĩ arĩa mariganĩtie kana arĩa makĩmũrũanagĩra Twitter marandĩkĩte, na nĩ maracokire kweheria ĩroigaga atĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa twagĩrĩirwo kwĩmenya, tondũ nĩ ndanjia kuona signs cia gũthiganwo kana signs cia betrayal, na nĩ ihinda rĩa kũmenya tũgũkinyũkia makinya marĩkũ. Na harĩa aracokire kuongerera aroiga atĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkiuga ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ndeto ĩyo nĩ ĩracokire gũkorwo ĩkĩeherio mĩaka 2 thutha wa ngeithi. Ngeithi ici nĩ ũrona piũ piũ ciĩna ũndũ ũcio kuma ngoro-inĩ, kana nĩ ngeithi tũrageithania na kahiũ hithĩte na thutha? Mũtwe wa mbere Njogu nĩ atĩ nĩ twahithirwo kĩrĩa gĩakorirwo kĩ handshake. Tiga maũndũ marĩa Raila atwĩrire, maũndũ 9 marĩa atwarire thĩinĩ wa BBI, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũĩ ũhoro wĩgiĩ political arrangements kana future political strategies. Tũtirĩ mũndũ wamenyithirio, koguo tũtiũĩ ĩyo nĩ thiri ya Raila na mũnene wa bũrũri. Na kĩu moĩ rĩ, na niĩ ndiũĩ, nĩkĩo ndakwĩra niĩ ndingĩhota kũhũthĩra body language ya kũmenya, no ngorirwo na ũmenyo kamiri nĩgetha menye nĩkĩ. No angĩkorwo mũnene wa bũrũri ũrĩa oigaga atĩ gũtirĩ kĩrĩko marĩ nake na mũndũ ũcio wĩtagwo Raila kĩa mĩbango ya ũtongoria wa rũciũ rĩ, angĩkorwo ciugo icio aririe thagana nĩ cia ma rĩ, niĩ ndĩrakua atĩ gũtirĩ kĩrĩko menakĩo na Raila. Na koguo rĩ, Raila nĩ mbinu ciake ekũhũthĩra ethiũrũrũkie kwĩ Wanjikũ akorwo nĩ ekwenda gĩtĩ thutha wa BBI ciake, no BBI ndĩkahũthĩrwo gũtuĩka atĩ nĩ ya kũhe andũ amwe mileage kana nĩ entry point ya andũ amwe gũthiĩ gũtonya thĩinĩ wa politics. Tondũ niĩ ndarora BBI ũguo hau harĩa ĩkinyĩte ĩhana tarĩ vessel ya ĩrarĩ entry point ya andũ amwe thĩinĩ wa ũteti, mararigagwo megũtonyera ha, no ĩrakorwo nĩ yamahe gacĩra ga kwambĩrĩria ũteti. Na ndarora tondũ nĩ ũngĩnjũria kĩrĩa gĩthiũrũrũkagwo nĩ BBI ĩkĩũria na gũkũ ndiũĩ, tondũ wĩra ũrĩa warutĩtwo nĩ kamĩtĩ ĩno yarĩ ya building bridges yathiũrũrũkĩte kwĩrĩ andũ na ĩkĩandĩka riboti, na tũkiuga riboti ĩno rĩu nĩ njega, ĩno no tũ adopt. Koguo ndigwĩciria kĩrĩa gĩatũmire ningĩ ĩtuĩke yacokerio Wanjikũ rĩngĩ na ndathomete akauga tio. Koguo rĩ, ndacũthĩrĩria ũguo ngona nĩ kũrĩ hihi mĩbango ĩkorwo ĩtahotire gũkamĩrĩka kana gũtonyio harĩa BBI 1 ĩgĩcaragĩrio gacĩra kangĩ gũtuĩke nĩ Wanjikũ ningĩ woiga. Ũguo maũndũ macio rĩ, na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, niĩ akorwo nĩ ĩno original, niĩ nĩumaga nayo BBI ĩyo naguo I will support. Ĩrĩa ya Bomas. Yeah, Bomas. That one I will start. I will start with. No BBI ĩngĩ ĩgoka ĩhithĩte maũndũ mangĩ, Njogu atĩ twĩrwo nĩ Wanjikũ woigire. Hau niĩ Njogu niĩ ndigakorwo ndĩho. Tondũ niĩ kĩrĩa mũrigo ũrĩa ũngĩkorwo atĩ nĩ mũrigo tũgũkorwo atĩ tũrauga nĩ wa kuongerera. Ũcio mũrigo wa kuongerera ndirenda gũtonyana naguo. Tondũ tũrehera BBI, tũrehera thĩinĩ wa katiba ĩrĩa tũrona tũ create, tweherie mĩrigo. Na akorwo kwĩna inclusivity nĩyo nĩ structure tu peke yake ya inclusivity yagĩrĩire gũkorwo hau ĩgĩongerere kĩrĩa kĩrendwo na tũtiaregire. No Njogu nĩ twaugire atĩ tũtikũbatara two cents of power bũrũri ũyũ, tondũ bũrũri ũyũ wĩna posterity. Raila gũkorwo atarĩ Kenya kana matukũ marĩa agakorwo e Kenya rĩngĩ mwathani wake rĩrĩa agoka Kenya nĩ ĩkabatara gũthiĩ na mbere. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũthondeka atĩ tũrathondeka gatiba kana BBI nĩ ũndũ wake mahinda marĩa muoyo. Twagĩrĩire gũthondeka iratathi rĩa gũteithia Wanjikũ ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ na ũrĩa ũgoka. Na ũrĩa ũgoka kinya ona haya andũ angĩ amendi makĩria nĩ njugũ yake. No tũtige gũthondeka atĩ tuge atĩ ũmũthĩ tũrathondeka ici nĩgetha irĩke nĩ harĩa meho. It's unfair. It's unfair. Koguo we need to go to look for prosperity of this country na turore kindu ati tutinathondeka ni undu wa andu. Na undu uria umakagia uria ungi angikorwo tugaga turathondeka iti ni undu wa kabira ithano ri, Njogu ina wa acio angi othe to twi kabira 42 ri makarorwo niki angorwo no warora interest cia kabira icio ithano nene ri, icio angi mangĩnyitana, acio angi mangĩnyitana othe matingĩtuĩka rũrĩrĩ rũmwe rũnene, acio angi othe tondũ no manyitane acio matigwo nja. Koguo nguga atĩrĩrĩ, niĩ ndacũthĩrĩria nĩ tũtige gũkorwo tũkĩbara maũndũ o rũciũ na tuge atĩ tũtigĩrĩre atĩ tũtikenda haro rĩngĩ cia kũharana. Na reke ngwĩrwo na twathiĩ rũciũ Njogu, niĩ BBI ĩno nĩ ĩrarehire kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ĩracokirie gĩtĩ gĩtagwo kĩa official leader of opposition. Kĩu nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa itangĩenda kĩage, atĩ nĩgetha we wahotwo wĩ number 2 wĩna gĩtĩ gĩa gũikarĩra official gĩaku na wĩna mũcara, koguo ndũngĩtwĩra atĩ watigwo heho-inĩ. And that's all. Maũndũ maya mangĩ tũtigane namo tondũ ona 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 nyamũ ĩno proposal ya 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 prime minister, angĩkorwo prime minister agathondekwo nĩ kĩama kĩrĩa kĩna majority, ĩ kĩama kĩu kĩna majority angĩkorwo nĩkĩo kĩarehe president na nokĩo gĩgũcoka kĩrute prime minister, inclusivity ĩha Njogu, because you have no entry tondũ hatirĩ hĩndĩ president arĩthiĩ kũgĩra prime minister wa kĩama kĩna minority na kĩrĩa kĩna majority nĩ kĩu kĩa president. Koguo rĩ, itĩ icio rĩgĩthiaga ona kĩama kĩmwe. Where is the inclusivity coming in? Ũguo no ndoro tũrahakana. Koguo ingiuga gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ na bata gũthondekwo no kĩu kĩa official leader, atĩ ũrĩa mahotana nake arĩkia kwanũrwo ndanathiĩ heho-inĩ, ena gĩtĩ athiĩ gũikarĩra mbunge. Koguo kũringana na Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya MP wa Embakasi, BBI yarĩkĩire Bomas. No, that is where na tukiuga nĩ tiki ĩno ĩngĩ ya tũngĩrarutithia wĩra ĩno ĩngĩ reke ngwĩre Njogu no ngĩtuĩra ũngĩ ta rĩu na nĩguo ũhoro wa ma mũndũ angĩtwĩra atĩ andũ mararega kũrĩhwo iria wega nĩ tondũ BBI ndĩrĩ ĩroka, ũcio nĩ kweri nĩ ũhoro wa ma tondũ BBI ĩgoka ĩgĩre mbeca rũraya ĩrehe iria itarĩ gũkũ ũmũthĩ kana ĩkahũthagĩra mbeca iria tũrarogota magoti budget iria tũgeka. Akorwo nĩ macani maitũ rĩ, nĩ BBI ĩgoka na mbia tondũ ti mũgĩthiĩ atĩ ũgakorwo umĩte rũraya ũke na mbeca ũingĩrie, nĩ tũgathiĩ na mbere kũhũthĩra budget iria twĩnacio. Koguo mũndũ ndakanatwĩre atĩ nĩ BBI yarehe macani, ti yarehe macani kahũa kega, yarehe iria. Angorwo twĩna bata na gũthondeka maũndũ macio, gũtirĩ kĩndũ gĩtũgirĩrĩirie kĩwatho gũthondekera andũ maũndũ macio tondũ katiba ĩrĩa ĩho nĩ ĩtũhete hinya wa gwĩka ũguo Njogu. No tũtikwenda mũndũ ũkauga atĩ atĩ ararehe credit uge atĩ nĩ niĩ ndarehire ya macani na BBI ũkĩrehera ũ. BBI gũtakĩrĩ BBI ona yo thaa ici ĩrathiĩ na mbere tondũ nĩ ĩhe budget. Ĩngĩimĩtwo budget nĩ Wanjikũ ĩngĩthiĩ kũ? It is surviving because actually arĩa kamĩtĩ ĩyo nĩ already provided for, nĩ provided with the budget nĩ thirikari ya Kenya. Ũguo Wanjikũ nĩ abandĩte BBI. Koguo BBI kĩrĩa tũngiuga tũrongerera ho nĩ kĩongererwo na tũtirarega kĩu kĩongereirwo nĩ kĩega. No tũtigathoka gũthondeka atĩ kwĩ maũndũ mangĩ tũgacoka tũhithĩre Wanjikũ na kahiũ na hau, tũmaciniki na hau, tũgatuĩka ningĩ nĩ kĩrĩma rĩu gĩa kuga kana nĩ BBI kana ti BBI. Na ingĩhoya mũnene wa bũrũri tondũ nĩoĩ kĩrĩa andũ marenda. Na akorwo nĩ one plus nĩ ũhoro wĩgiĩ one person one shilling one vote, gũtirĩ mũndũ ũregete na ũguo nĩguo tũrenda. Nĩ tũhĩtũkĩrio maũndũ macio na tũtige gũkorwo tũkĩrehe mwaki mũingĩ na BBI ici, mwaki ũtarĩ ho tondũ gũtirĩ mũregi waregire. Yes. No rĩu twarehe maũndũ macio mangĩ maingĩ Njogu, mara kũrĩ andũ matekwendwo moke mĩcemanio ĩno, mara andũ maũndũ macio Njogu ti maũndũ ma kũrehe bũrũri hamwe. Na ĩkorwo ĩretwo BBI nĩ building bridge ĩkue andũ othe ona mĩtĩ kĩrĩa gĩothe gĩkuo ĩkue, no ĩtige gũkorwo atĩ nĩrakinya handũ atĩ nĩ andũ amwe atĩ andũ amwe matira ti andũ marendwo atĩ ona megũtinda marũgamĩte ceni matingĩokinyĩte cia gũikarĩra. It's unfortunate. Nĩ tũgũthiĩ referendum ũrĩa tũrerwo twĩharĩrĩrie nĩ referendum Kenya nĩ yarĩrĩirie. Mũtũ wa mbere nĩ atĩ budget yo gũtirĩ nĩ ICT na budget no gũtirĩ budget ya referendum no budget ya referendum mũnene angĩenda no authorize kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa nyamũ twĩtaga supplementary budget na supplementary budget no gwĩ supplementary budget ĩtangĩhoteka tondũ supplementary budget ũgwĩtia ta 20 billion it will not be, it cannot be possible. Koguo BBI budget is a budget which is supposed to be an outright budget right from the budget making kuma ũkĩambĩrĩria ĩheo mbeca ciayo tondũ mbeca icio rĩ ciĩkĩragwo thĩinĩ wa Electoral Commission na rĩu ĩkorwo Electoral Commission tũmĩhete 4 point something billion koguo tukuona tũtirĩ na mbeca cia wĩra ũrĩkũ cia wĩra ũcio until when such time comes. Yeah. Koguo no twende gũthiĩ BBI rũciũ tũrerwo mweri wa ĩtandatũ korwo tũrĩkanĩtie nayo no ĩno nĩ mweri wa ĩtandatũ tũkamĩbangĩra budget tondũ thaa ici tũtirĩ nayo. Now niĩ nĩ ndĩrona bũrũri wĩna temperature ci igũrũ mũno cia kĩũteti na maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ wĩra no ũkorwo no ũragĩthiĩ na mbere tondũ tũkĩũĩ nĩ ũragĩthiĩ na mbere thirikari ndĩrũgamaga no rĩrĩa population ya bũrũri ĩraroria mahinya mayo na ngathĩti ciothe na inegene rĩothe rĩkarorio ũteti-inĩ ũgakora ta rĩu kwĩ kiugo big four agenda tũtiĩrĩga gũkĩigua na ihenya ũhoro wĩgiĩ food security tũtiĩrĩga kũigua ũgima wa mwĩrĩ tũiguaga ũhoro wĩgiĩ BBI ũhoro wĩgiĩ system nĩ ũrona atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ acereirwo hanini kũrũgama na oige bũrũri ũyũ tũgũthiĩ ũũ na ũrĩa gũikarĩte nĩ ũrona ta at least angĩrũgama kinyi na oige this is the way ta bũrũri ũngĩhorera na temperature icoke thĩ tondũ ũrata wake na mheshimiwa Raila Odinga na tokorwo nĩ mheshimiwa Raila atendaga nyingĩ gũkĩhĩtĩria ndakerwo nyingĩ nona amũgeithirie agĩcoka akĩmũtwara ndathiĩ ndathiĩ njĩra cia ũteti cia ũtegi. Niĩ by the way no ngwĩre atĩ mũnene wa bũrũri nĩonekaga ena feeling ici atĩ ndekwenda arĩ politics tondũ arĩ politics nĩ cia kũhotomia ũhoro wĩgiĩ ũkũria wa bũrũri na tũtinahota gũkorwo tũkĩhingia itanya rĩu rĩake tondũ BBI no nĩ ĩragĩũkire na BBI nĩ politics na rĩu nĩ yambĩrĩirie gũthiũrũrũka ũguo ĩragĩthiũrũrũka koguo rĩ in short mũnene wa bũrũri angĩenda kuga atĩ no ende bũrũri ũkorwo wĩ sober na weherie hiti ĩno ĩkuo nĩ agĩrĩire kũheana direction ya BBI na nĩgetha clearly ere kamĩtĩ ĩyo ũrĩa yagĩrĩire gwĩka tondũ niĩ ndĩrona nĩ waste of time mathaa maya tũratea tũkĩ mark time gũthiũrũrũka tũgĩteanĩra mahinda tondũ ihinda rĩu rĩa gũthiũrũrũka tũgĩka campaign ici rĩ wa mbere no tũrathiĩ tũkĩhotomagia bũrũri economically tondũ o ũguo ũtarenda bũrũri gũcoka kũnyitwo gĩthua no mũnyite gĩthua koguo niĩ ngiuga korwo no kũninwo njĩra ciothe cia maũndũ maya ma public rallies cia BBI kamĩtĩ ĩyo yathurirwo na ĩkĩongererwo mahinda ĩrekererio ĩrĩkie wĩra wayo. I think that can be the right way tweherere mathĩna maya mangĩ ma gũtinda tũkĩ politicize maũndũ tũkĩ politicize maũndũ tondũ njĩra ĩno ya gũkorwo nĩ kũruga tũraruga no politics yote ti thĩinĩ wa BBI it is not anything profitable to Wanjiku at all. Ũyũ no mwaki na ũrugarĩ wa bũrũri ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ na nĩ ũrugarĩ wagĩrĩire gũkorwo wĩ kũraihu mũno na the control person of this no head of state ti mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũ-control ndeto ĩno tondũ BBI how it's heading ndĩtũroretie handũ ha gũkorwo tũkiuga atĩ bũrũri nĩ ũrorete makinya marĩa magĩrĩire ĩgũkorwo ĩgĩtinangia bũrũri o rĩngĩ maita merĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ makũ-feel they are not part of it na ĩkorwo andũ mara-feel they are part of it acio matarĩ part of it rĩ ĩtinegene marahũra rĩrĩa acio angĩ nao marauga nĩ kũ-joyride mara-joyride so Kenya ndũngiuga atĩ nĩ ĩra build bridge hau nĩ mwatũka makĩria koguo how do you bring Kenya closer and you bring Kenya together? I think the agenda must be addressed on another angle. And it's only the hand of the state which can bring the unity of the nation together. Tondũ Raila ndangĩtũrehe hamwe. Yes. Tondũ ithuĩ tũtirĩ no atĩ tũngĩ-pledge he Raila. Ithuĩ tũtirĩ handũ tũĩ Raila ta mũtongoria witũ. Ithuĩ tũĩ atĩ twathurire president wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta. Na thauti yake noyo niĩ ngĩthikĩrĩria na njigue nĩ final. Ona ũngĩthiĩ ũngĩnjĩra Raila anjĩre niĩ ndingĩthikĩrĩria kĩrĩa Raila arauga. Yes. Niĩ no njiguire no ngengere arahũra. Nothing else. Tondũ ndirĩ kĩndũ ingĩka kĩrĩa aroiga etau. He has no authority in the constitution of Kenya. Yes. Kwaria ta mũndũ na ndireciria kwĩ power delegate-irwo na hatirĩ na vacuum. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩ in presidency twĩna mũthamaki na mũnini. Na ndarĩ thabarĩ mũnini. Koguo hatirĩ powers ingĩciria atĩ Raila nderegete tu. Koguo mwaki ũcio wa ũteti at this point na twahĩtirie mũno tondũ twaheire mũndũ wĩtagwo Raila Odinga opportunity ya kũgĩa na entry point ya politics, na hau nĩho atũraga acaragia kaga, tondũ nĩ atũraga ahete Uhuru gĩtĩo na ndenaga kuonania atĩ we nĩ egũthiĩ gwĩkĩra rugarĩ, nao acaririe nginya akĩona kabeco na gagĩkũra. Na rĩu tũkũmũrekereria athonge o ũguo. Nĩguo ndauga mũnene wa bũrũri rĩu nĩ agĩrĩire kuoya ikinya na amuge ĩno BBI kuma hau yagĩrĩire kũ direct in this way, na nĩgetha atige gũkorwo atĩ nĩ kũhurunjia arahurunjia bũrũri makĩria, arehe andũ hamwe ta mũthamaki. BBI ngwĩciria mũico nĩ mũciĩ wa Naikuru wa Furaha, na nĩ ĩronekana yahota gũgakorwo ĩna ndũgamano kana ndiramenya ũrĩa ĩgathiĩ. Anyway. Tondũ nĩ mheshimiwa Raila tondũ nĩwe ũgĩthiaga nĩ arathiĩ, nao Eldoret maraugire ĩno nĩ itũ, na njiguire Oscar Sudi akĩandĩka akiuga atĩ nĩ tũgoka na mendekithia maitũ no tũtikanengera mũkora ũcio, tũtikanengera akora acio. Matanya maku megiĩ ta rĩu mũcemanio wa Naikuru, angĩkorwo nĩ mheshimiwa Gakuyo ũrorio, ũngĩenda ũthiĩ atĩa? No nĩ atĩ, let me tell you, Njogu, he kamĩtĩ ĩraheirwo extension of time nĩ mũthamaki, kamĩtĩ ĩrĩa yatongoririe nyamũ gwĩtwo BBI, ĩyo ĩtagwo Building Bridges Initiative, na ndĩreciria kamĩtĩ ĩyo, tondũ nĩ ĩraheirwo power na nĩ yambĩrĩirie cikaro ciayo, nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ mĩcemanio ĩno, ti ithuĩ, tondũ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa aracokia thutha wa gũthoma riboti yake ĩrĩa andĩkire ya mbere. Ĩ tondũ we kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩrandĩkire riboti ya mbere thutha wa Wanjikũ gũthoma rĩ, ya kũmũria nĩ ũnyotokete ũguo ĩroiga, wĩ kĩndũ kĩngĩ ũngĩenda kuga. Koguo response ya Wanjikũ rĩ, nĩwe wagĩrĩire gũka na memorandum, na ndagĩrĩire kũne Raila Odinga memorandum, yagĩrĩire kũne Yusuf Haji, tondũ nĩwe chairman wa kamĩtĩ, nĩgetha outright kamĩtĩ yoe document ĩyo na document ĩyo ĩtuĩke nĩ document ya kamĩtĩ ĩyo. No rĩu kũneaga mũthuri ta ũcio wĩtagwo Raila memorandum cianyu, agacoka kũneana na kũu ĩngĩrega kũneanwo, tũngĩkiuga matanyo nĩ mathikĩrĩirio kana matiathikĩrĩirio. In short, officially mũndũ ũgwĩtwo Haji na kamĩtĩ yake nĩo magĩrĩire gũthikĩrĩria views iria iraheanwo nĩ andũ cia kũ cia kũ expect atĩ ũrĩa kĩererezo kĩroigaga kana ũrĩa BBI 1 ĩroigaga, ithuĩ ta Wanjikũ nĩ twahũra mũhũri nĩ twetĩkĩra kana nĩ tũkwenda wamendi haha wongerere kĩ gacunjĩ gaka. No, not politicians, tondũ politicians always politicize, na gũtirĩ kĩndũ tũkũhota gũkorwo tũgĩteithia Wanjikũ, tondũ twathiĩ kĩharo tũrenda kũmũhe ũhoro, no Wanjikũ no twagĩrĩire kũigua kuma kũrĩ we agĩcokia macokio. Koguo Wanjikũ agĩrĩire gũkorwo agĩtwo ta conference, nĩ kamĩtĩ ta ĩyo, agathiĩ conference ĩyo, agoka eharĩirie, agacokanĩria na kamĩtĩ ĩyo, akauga nĩ twathomire katiba, no kĩpengere gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no twende Mohamed gĩikare atĩa. That should be the way. No ĩno njĩra ĩngĩ ya kũ politicize nyamũ ĩno rĩu nĩ kũmĩhujumu na ĩgakorwo ĩtete direction, tondũ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, nĩ twarĩkia thabarĩ icio tũgũthiĩ cia political rallies, twacirĩkia rĩ, kamĩtĩ ĩyo ya commission ĩno twathurire ya Building Bridges nĩ ĩkanyotoka, koguo ndĩgacoka kwĩ Wanjikũ rĩngĩ? Na angĩkorwo ndĩgacoka kwĩ Wanjikũ rĩngĩ rĩ, kĩrĩa gĩatũmire tũgĩcoka kwa Wanjikũ nĩ kĩangĩkorwo we warĩ na kĩhonia wĩ Building Bridges, tondũ kĩhonia kĩu twakwĩrire you move forward, wagĩrĩire gũkorwo thaa ici ũgĩtwĩra rĩu tũrorete gũthondeka nyamũ ĩtagwo bill, na bill rĩ, tũrenda gũcainĩrwo nĩ mirioni 1 ya kura, nĩgetha tũhote kwanzĩria process ya kũ prepare kĩ bill, nĩgetha bill ĩthiĩ kwa Electoral Commission ya endorse, ĩtwarwo county ĩgĩe na approval. Koguo ĩyo that ĩyo nĩ process, nĩyo tu process tũngĩrĩ, no tiguo tũrĩ rĩu, Njogu, rĩu twĩ matũhũ mangĩ. Yes, tũgaikara ta andũ matete njĩra. No iguo na maũndũ maya magacoka magekĩrwo mwaki na ngũ nyingĩ. Maũndũ ma ũtangĩmenya nĩ atĩa. Atĩ nginya Karũcwe kũrĩa gwake ndanyotokaga, tondũ akoraga Ngirũ nĩ athurirwo na akĩheo gĩturwa na nĩwe wĩkithagia mĩcemanio ya ikamba-inĩ. Koguo Karũcwe akinya kũu ikara ta mwĩroreri. Ũkora atĩ nĩ kĩũndũ kĩabangirwo na kĩbangwo na gũkũ na kĩhangwo na njĩra ya gĩũteti na gũkũ rungu, na kĩũndũ kĩragomana biũ atĩ mũndũ no oige atĩ nĩ arona ũtheri. Koguo nĩ ndauga tũtiagĩrĩire, politics should be minimized in totality. Tũtigĩre kamĩtĩ ĩyo yathurirwo wĩra ĩ finalize process ya BBI, akorwo nĩ tũkwenda kũgĩa na maciaro ma mwana ũretwo BBI, tondũ BBI nĩ gũkinya handũ ĩnogie Wanjikũ na ate mbaũ. Na ate mbaũ ndakamenya rĩu nĩ wega wayo kana ũru wayo tukirora nyamu ĩtagwo kura. Reke njũrie atĩ ũteti na macindano marĩa marĩ ho gatagatĩ ga 2013 nginya 2017 na macindano marĩa twĩnamo kahinda-inĩ gaka, nĩ ũrona ta kahinda-inĩ gaka BBI tarĩ gwakia ĩrakia makĩria gũkĩra ũrĩa ona macindano macio ma hĩndĩ ya Raila marĩ kuo? Harĩa tũrĩ tũrona kuonania atĩ ta kwĩna kĩndũ kĩa bata na kĩndũ kĩnene mũno kĩroka na mwana na kĩo kĩretwo mũtoto anaitwa BBI, na ndigwĩciria atĩ Kenya hau nĩho ĩkinyĩte. Na BBI rĩ, nĩ wega kũmenya atĩ BBI ndĩngĩkorwo atĩ ĩroka gũkorwo atĩ nĩ ũndũ atĩ totally contrary na constitution ĩrĩa twĩnayo, tondũ I believe gatiba ĩrĩa twĩnayo nĩ addressete most of the issues iria BBI ĩrageria kũ propose, na kwĩna ibengere nyingĩ mũno ciĩ thĩinĩ wa constitution ciagĩrĩire kũhũthĩrwo maũndũ marĩa tũrendekithia thĩinĩ wa gatiba ĩno makorwo magĩkinyĩra Wanjikũ gũtekũhũthĩrwo maũndũ mangĩ tiga hihi mũcaca wa kĩndũ gĩtagwo policy. Na ndacũrĩrie ngona mwaki ũyũ wa BBI ũtangĩheo control, ũyũ ti mwaki mwega. Yes, tondũ kũrĩ andũ marenda gũkorwo atĩ result kana maumĩrĩra ma BBI magathiĩ ũrĩa marenda o. Nĩ wega tũtige BBI atĩ ĩgathiĩ ũrĩa mũingĩ wa Kenya ũrenda, no ti ũrĩa gĩkurubu kana ngurubu ya ũteti ĩrenda. Na niĩ no nyende kinya mũthamaki wa bũrũri atige gũtũma nyamũ ĩno yonwo tarĩ Raila driven. Yes, ĩtuĩke tarĩ atĩ ĩkorwo people's driven, na nĩgetha mũndũ wothe etĩkĩre kũigua atĩ nĩ part and parcel ya process ya BBI. Tondũ harĩa nginyĩte rĩu rĩ, ona andũ nĩ manogete nĩ gũkorwo atĩ marona o kara ĩmwe, na rĩu andũ othe makona tarĩ ODM driven kana Raila driven, ĩgatũhe a lot of Nĩ ũrona confusion. Ta deputy president aka angĩtĩkĩra BBI, tondũ ona already nĩ arĩkĩtie kũmĩorota akauga waganga Levi wa vitendawili icio ciothe ona ĩngĩcokanĩrĩrio nĩ akũmĩnyita mbaru na nĩ areganĩte nayo o gatene. Ndĩreciria njatũkano yake na mũnene rĩ, korwo mwatũko ũcio no ũthingwo rĩ, acio mangĩaranĩria kĩmwe gũtirĩ ũndũ mũritũ ũngĩkorwo kuo. No rĩu hau haha hatarĩ mĩario rĩ, we mwenyewe ndikuona akiuga irio icio nĩ njega. Tondũ wa mbere ũrĩa ĩthagathagĩtwo na ũrĩa ĩtindĩkĩtwo na ũrĩa ĩhũrĩtwo mũcaca, ĩhũrĩtwo mũcaca nĩgetha ĩkinyanĩrie matanya marĩa mũndũ ũcio, ta rĩu mũndũ ũcio ndoiga ũhoro wake arenda. Na angĩkorwo nake deputy president nĩ arona kũndũ kwĩna icigo rĩ, na icigo iria arona itingĩhota kũ-address-eka rĩ, nĩ hinya mũno gũtonyana na ndoro ĩyo. Na ngĩenda kuga atĩrĩrĩ, finally tondũ mwana ũyũ no arĩgĩkinya handũ atuĩke wa gũthiĩ kwĩ mũingĩ rĩ, mũingĩ nĩ ũrĩtua cira. No niĩ tũtanakinya hau gũkorwo na ndutukano nene, nĩ ingĩenda mũthamaki wa bũrũri atonyerere nyamũ ĩyo, na nĩgetha nyamũ ĩyo ndĩgatuĩke ya gũkua burĩ. Yes, tondũ ndagĩka ya mũico Wanjikũ no arakario nĩyo, no ige nyamũ ĩno ngũmĩhũra no. Yes. Wayo ũthire. Na amĩhũra nao gũtirĩ ũndũ tũgeka, tondũ hatirĩ handũ harĩkĩtwo no mũhaka. Rĩu Njogu nĩ wega kwaria ũhoro wa ma atĩ it's not written anywhere atĩ it's mandatory. No Wanjikũ nĩwe wakoiga nĩ ngũrĩa kana ndikũrĩa. Yes, yeah, koguo nĩ wega atĩ ona mathaa maya rĩ, ĩtige gũkorwo atĩ nĩ ĩratwarwo ta nyamũ ĩrahũrwo ta mũbira ũrahũrwo, mũbira wa andũ amwe ũhingĩrĩrie andũ arĩa angĩ. All Kenyans must given an opportunity to participate and to contribute, na ũguo noguo ĩngĩoneka ĩ people's driven. Otherwise ĩno ĩngĩ ya gũtuĩka atĩ ang'ania gũkũ matingĩaria, ang'ania gũkũ matingĩaria, no, it's not neither here nor there. Ndeto tauga tũmĩarie ũrĩa ĩhana, na woni waku nĩ ndĩũtĩaga na njĩra nene makĩria. Thutha wa kahinda gatarĩ araihu nĩ ngũkorwo ngĩrora woni ũcio, kana ona angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũkinyĩte o thaa ici nĩ ngũkorwo ngĩũrora mawoni matiganĩte marĩa twarĩkia gũtũmĩrwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya Joseph Itune. Aroiga atĩ ĩrai president ete mũcemanio wa ambunge a Jubilee, marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ njatũkano na wagagu wa kĩũteti, ndeto ĩno ĩhurũkio na thayũ. Kwaga gwĩka ũũ Rũmena rũrũ ona ningĩ ũteti ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wa Kenya ndĩgũthira ona rũciũ. Bũrũri ndũthiĩte handũ hega. Joseph Itune nĩwe woiga ũguo. Thank you. Gacunga nake aroiga geithia mheshimiwa Gakuya mũno, no mũrie tondũ ateti a Nairobi no gũteta cia BBI nĩ macenaga Nairobi meyonere nĩ yatiganĩirio gĩko barabara, street children maingĩhĩte mũno. Nĩ Gacunga ũroiga ũguo. Wagacara wa Kabati nake aroiga DP akoragwo arĩ deputy wa president na tũtiguĩte mũnene wake akĩnegena tu gũtirĩ ũira wonekete so far igoti-inĩ ũngĩtũma Dr. Ruto eherio nĩ ũteti mũtheri ũyũ. Ũkĩrĩkia mheshimiwa nĩ ũraigua icio igĩrĩ ithatũ twathoma ũrĩa cikarĩte. Wa mbere Gacunga nĩ ngwamba kũmwĩra nĩ ũhoro wa ma. Nĩ tũramenya wega atĩ kaunti ya Nairobi ndĩkoretwo ĩgĩka maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Ciana icio waiga ciana cia street families nĩ nyingĩ mũno, ona nĩ ngoretwo ndwarĩte kĩũria kĩu bunge gĩa kũria ũrĩa thirikari nene na thirikari nini ciagĩrĩire kũnyitanĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ tweheria street family icio tondũ it is very insecure. Na ahũri a biacara nĩ makoragwo mena heho rĩrĩa ũraumĩrĩrwo nĩ ciana ta 50 ihana ndoro ikinyua ngamu, tondũ wĩ kuma ndekeo kana wĩ safe kana ndũrĩ safe. Njoke njuge nĩ atĩ makinya macio marakinyũkirwo ma transfer of functions nĩ tũgwĩciria nĩ megũkorwo magĩtindĩkwo na ihenya na nĩgetha kũrĩa kũhotomu kũhote gũkorwo gũkĩrĩ jump start. Na maũni macio angĩ ndamona na maũni mega tondũ ũguo nĩguo kũrĩ atĩ deputy president nĩwe deputy wa Republic of Kenya, na angĩkorwo rĩrĩa gũgakinya handũ gũtuĩke atĩ njĩra nĩ yatuĩka nĩ yatura, andũ acio metagwo president and his deputy, niĩ ngwĩciria mũgambo nĩ wagĩrĩire kuma kana nĩgetha mũgambo tũmenye mũgambo ũroiga ABCD. No, as far as we are, ithuĩ tũĩ the head of state is Uhuru Muigai Kenyatta, his deputy president is William Ruto, na tukamenya twathiĩ structure ya kĩama, Uhuru is the party leader, Ruto is the deputy party leader, na tũtirĩ tũrona changes icio. Maũndũ macio rĩrĩa mangĩcenjia Njogu no twambĩrĩrie kũgĩa na meciria merũ. No thaa ici ithuĩ hau noho tũrĩ na acio no andũ tũnyitĩte mbaru, na niĩ ndĩrakwĩra mũciĩ witũ ũmomokete kuma twagĩa na ngeithi. Na rĩu rĩ nĩ wega kuga kwaria cara rũkũ Njogu njuge atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ona kũngĩgĩa mũtumia wa namba igĩrĩ oke mũciĩ, mũtumia wa na tondũ athuri nĩ mahikanagia na matikĩgirĩtio nĩ watho kũhikania, no nĩ wega mũtumia akinya mũciĩ akamenya nĩ akorire mũciĩ ũcio wĩ mũgima, tondũ nĩ akorire kwĩ mũtumia na ciana ng'ima cinyitĩrĩire mũciĩ ũcio ũgakinya hau, na nĩ agĩrĩire kũhe andũ acio gĩtĩo. No ti mũndũ gwĩthiĩ agatonya bedroom akambĩrĩria kũriha ciana akambĩrĩria kũharagania mũciĩ na egũcoka acoke acoke kabathi gake ka ODM atũtige atũharagania. Koguo nguga tũkorwo tũrĩ andũ marona mbere na tũtigetĩkĩre Raila Odinga gũtuĩka atĩ atũtiga tũ isolated more than we are. Atũtige kĩama kĩa Jubilee twĩ hamwe makĩria na bũrũri wĩ hamwe, no ti atũtige more divided than we were before. Tikuongerera ndeto ĩngĩ. Thank you. Asante sana. And God bless you so much. Nĩngenaga tondũ ũheanaga ndeto o ũrĩa ĩhana. Thengio mũno mũno, nĩ njũĩ he andũ angĩ ũragũthũka. Nĩ nyumagarĩte nĩ gũikũrũka na haha kĩanda tũrung'e igĩrĩ. Nĩndamenya nĩ ũgũikũrũka haha kĩanda. Yes. Thutha wa kahinda gatarĩ. Ndenda mũno nani. Asante. Asante sana. God bless you so much. Nĩ mheshimiwa James Gakuya, mheshimiwa mũmbunge wa Embakasi North, tũkĩarĩrĩria ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na ngiumagara nĩgetha Wangeci akorwo akĩingĩra na akĩanyite itemi rĩu rĩngĩ, no gũkũririkania atĩ bũrũri na aikari a Msambweni no marathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Msambweni mheshimiwa Suleiman Dori, ũrĩa twarĩkia kũmenyithio atĩ nĩarĩkĩtie kũhurũka. Pole kũrĩ family ona ningĩ kũrĩ aikari othe a kũrĩa Msambweni kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ haraihu.